igongona-inĩ rĩa kanitha muthenya wa ira, mũmbunge wa gĩcigo kĩa Matunguru kaunti-inĩ ya Machakos Stephen Mule nĩakũmithĩtie mĩcemanio ya kĩũteti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga nĩyo ĩracũngĩrĩria mũrimũ wa COVID-19 gũtherema na njĩra nene. All the political rallies must stop with immediate effect. All major gatherings, huge gatherings, must stop with immediate effect. Aikĩtie rĩtana kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akĩmũria kũnina mĩcemanio ĩno ĩrĩa ĩratabanio nĩ mũnini wake William Ruto, akiuga bũrũri ũkirie gũkinya gacũmbĩrĩ ka mũrimũ wa COVID-19 na kũngĩthiĩ ũguo gũthiĩte bũrũri wahota gwĩkora hatĩka-inĩ ona makĩria, kuona rĩrĩa mĩcemanio ĩno yambĩrĩirie no rĩo namba ya arwaru ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Uncontrolled gathering will put in this country into a very dire situation. Oho nĩakinyĩrĩirie arutwo arĩa matahingũrĩte thukuru gũthiĩ na mbere na gũikara mĩciĩ, nao arĩa macokereirie mathimwo nĩguo gũkorwo gũkĩmenyeka namba nginyanĩru ya andũ arĩa manyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ. It is paining, it is disheartening, it is lack of words for Kenyans. And it's the high time the government take responsibility of this. Gũkĩrĩ ũguo Mule nĩorĩtie Akenya kwĩmenyerera na kũrũmĩrĩra mĩtaratara yothe ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ hatarĩ gũtindĩkĩrĩrio, akiuga andũ aingĩ nĩmeteanĩirie ũndũ ũyũ na gũcokereria mũtũrĩre wa kawaida ũrĩa ũngĩtheremia mũrimũ ũyũ, rĩu akĩũria Akenya kũgĩa na ũigĩrĩrĩki. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.